Akenya nĩ macokereire mĩario ya mũtungatĩri Maina Ng'ang'a ũrĩa wĩrĩga kuga ciumia hĩtũku atĩ nĩ araigua mũnungo wa ndege ĩkĩhĩa na harĩ mũndũ ũrahĩra thĩinĩ thutha wa mũnene wa jeshi gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege ira. Ng'ang'a aragia mĩario ĩno rĩrĩa atindĩkagwo nĩ thirikari aneane mũgũnda wa kanitha yake. Akenya mwena wa comment section makorirwo maki comment ũũ, hena JCKE akauga hamkumbuki hata last week mugumu ulianguka, this thing has a cultural significance. Na Mercy Wangari akauga Ng'ang'a nĩ kwaria aragia o ta ũrĩa ũngiuga kaũndũ gakinyanĩre kũringana na wĩtĩkio wake akorwo enaguo. Na Apostle Wilfred Miracle akauga our commander is a prophet of God of our time and he must warn the nation before anything comes. God is angry of Kenyans leadership and this must be said without fear of contradiction. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.